Cable TV, beyond the real. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega tũngĩcemania nawe o gũkũ kama kawa kama dawa. Yes, na niĩ ngĩtagwo ĩno ĩtagwo show ya Mũhahi. Niĩ njĩtagwo Rose. Na niĩ ngetwo Kimse. We wanjirie gwĩtwo Kimse rĩ. Yes. We kana we wĩtagwo niĩ njĩtagwo Mo nawe ũgetwo Hĩ. Ndũĩ gwĩkwĩragwo atĩa? Titi for tat. Niĩ njĩtagwo Mo nawe ũgetwo Hĩ Mũhahi. Yes, Rose the Praiser. Poa. How are you? I'm very fine. Ũhoro wa matukũ maingĩ. Mwega take. Nĩ ũrakĩona rĩu twĩ gũkũ gwa Sky Cable. Tũkire. Na nĩ kũgarũrũkĩte. Gũcenjetie. Gũcenjetie mũno gũkũ nĩguo ndĩrona. Nĩguo macambĩki nginya marauga. Nĩ gũcenjetie mũno. We have a new look. And we have new shows. Na nginya nĩ ũrakĩona logo itũ nĩ cenjetie. Inamĩte o kaesi. Na rĩu gũkũ ndĩraigua nĩ kaesi kainamĩte nĩ gathaka mũno. Karigicĩirio nĩ papo. Na rĩu gũkũ ndĩraigua gũtirario Gĩkũyũ gĩtheri. Gũkũ gũtirario Gĩkũyũ gĩtheri. Kwĩna Gĩthũngũ, Kĩnjaruo, Kĩmĩrũ, Kĩndigo. No mũno nĩ Gĩthũngũ. Na Gĩthweri, na Gĩkũyũ. Na Gĩkũyũ. Yes, Rose Praiser. Poa. Mũhahi no ũratwarithia wega. Mũhahi no ndĩratwarithia wega. Okay. Kama kawa kama dawa. Ano wendete ũrimũ mũno Rose. Nĩguo tũmaga nore. Na nĩ ndona nĩguo tũmaga ũnore. Ndeigĩrĩra ma pressure kaita gũkua mũthike Saturday. Na ndaikarania na nĩ ndĩrona ta ningũ. Ndona ta ngũgĩa na ũrimũ ũcio ũkoragwo naguo wa kũnora. Ũraciria atĩ kũnora atĩ kuonekaga ũguo. Nĩweherie maũndũ mothe ũgathondeka nda yaku irima. Warumwo irumi ikamerio. Wacambio ikamerio. Wona mathĩna nĩ makũgĩtĩire hinya makamerio. Rĩu gũtirĩ kĩndũ gĩikaraga kĩrĩa. Ndĩraigua mũrauga no sickness. Nĩ November. No sickness. No sickness. No virus. No piracy. No stupidity. No kũnora ũrimũ. Wethe tũrĩ o November. Ketarathira. Na twĩ November rĩu wakiona November yakinya rĩ. Niĩ ngire. November. Ona rĩu twĩ haha nĩ mweri wa 11. Rĩu ona tũkinyĩte haha. No he mũndũ ndonire andĩkĩte atĩ gũtirĩ December rita rĩrĩ. Nĩkĩ nĩ ra postpone-irwo? To andũ. Ngĩmakĩte biũ rĩu tũkũthiĩ January. Indo iria tũtwarithie. Indo iria itangĩthira nĩ December. Koguo nĩ magũcokia appeal ĩcokio. Nĩ magũcokia appeal ko harĩ nĩ BBI ĩrĩkũ ĩyo tondũ ĩyo nĩ ĩrĩa ĩtagwo rĩrĩ. Yes. Constituents of month. Arĩa mabangaga mĩeri mabange ĩyo. Constituency of the month. Nĩ mĩbango. Months. Macokie December. Ũyũ nĩ macokie December. Nĩ twagĩhoya December ĩcokio. Nĩgetha tũgĩkũngũĩre. Mũthenya wa gũkũngũĩra wũiru. Mũthenya wa gũkũngũĩra Eni. Na kaĩ ũmũthĩ weciria atĩa wagĩũka na God Papa. Akĩona ũrĩa tũrĩ tonjo. Ũkũnie maũndũ mothe nyendaga gwĩka me. Twenda tũtwarane twĩcete. Mwĩcete. Nĩ biũ Rose the Praiser. Na harĩ mũndũ ndĩrona harĩa mĩtambo-inĩ akiuga atĩrĩrĩ. Ĩra Kimu ũhoro ũrĩa wa kũmotora keki. By the way. Ndarĩkirie. Tũtiarĩkirie rũgano nĩ due to public demand. Rũgano rũu rwa Mũhahi nĩ twakorirwo ndũĩ Mũhahi ũgĩũkaga ũtukanĩte na korogoco nyingĩ. Mũthenya ũcio nĩ twakĩremere mathaa maitũ nĩ mathirĩire. No kaĩ nĩwe watũmire mathire. Tũtarĩkĩrĩirie. Nĩ gũthekia andũ. Tũtarĩkĩrĩirie rũgano rũu rwa gacũcũ. Simply ũrĩa ndaugaga nĩ atĩ ndagĩthire birthday party ya mwana Fani. Kitoto Kipani nĩ kana. No nĩ kana Fani ti kana ga kawaida. Nĩ kana gaikarĩte mĩaka mĩingĩ. Gũkũ Rĩu nĩ mahĩndĩ ma gũtura ndũkũinama. Ndainama ũguo nĩgetha tũiganane tondũ ndĩrona ta ndĩrakuonera kũu.
Thiĩ nĩguo ũkoragwo ũrĩ mũkuhĩ Tene tũikarĩte thĩ. asa. Wewe Piggy. nikafupi kazito. Ngai, ndiraiguire ũhoro wa Gaterina. Katerina ekate nake. We, ndigũcoka kwaria ũhoro wako. Katerina Nĩ kamũndũ gatĩku. Katerina nako ndĩkarĩ kũtandĩkania. Kamũraika karĩa twaragia na ũhoro wako. Kamũraika. Ndagĩthire kanitha imwe ciũĩ ũhoro wao. Ndaigua nĩ karatambũrwo ndĩrauga we. Na Maguaya. Rĩu rĩ, nona no ambia mũhahe rĩu no ambia mũhahe na nowe wanjĩra nĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twagire kũrĩkia rũgano rwa gacũcũ Fanny. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ by the way rũgano rwa kana Fanny nĩ twarĩkĩtie. Rĩu harĩa twataragĩria nĩ atĩ twaugire mũndũ ũrĩa warĩ mũkũrũ mũno thĩ. Waugĩte nũ? Ndakwĩrire etagwo atĩa? Kĩrĩtwa kĩu kĩo nĩ kĩritũ no nĩ kĩrĩo Bibilia-inĩ. Etagwo Methusela. Methusela, nĩwona nĩ kĩritũ. Na rĩu ũmenyaga araika arĩa metagwo Magwera na ngamenya na Maguaya na Katerina ũkariganĩrwo nĩ kwarĩ na mũndũ warĩ mũkũrũ mũno thĩ. Na jinamizi. Jini Makata. Icio ndwere ciĩkĩrĩire. Jinamizi. Na Jini Makata. Icio tũtirenda kwamba kũmakia mwĩroreri wa Sky Cable icio. Ithe tiwe athikĩrĩria. We mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya. Angĩkorwo ndũrĩ ũragĩa na chance ya gũ-subscribe gũkũ gwa Sky Cable TV YouTube channel itũ twĩtaga Sky Cable TV Kenya. Na logo itũ ĩna eci ĩinamĩte ĩrahana ta ĩrakunda gatata ka maĩ ĩkinyĩrĩte gatata kau ĩgacoka ĩgakĩhumbĩrwo na kala ũyũ tũwĩtagwo purple na Gĩkũyũ ĩtagwo atĩa? Purple na ngoikoni. We ngoikoni ti ĩyo. Na Gĩthũngũ ĩna kĩrĩa na Gĩthweri. Gĩthweri rĩu ona nĩkĩo kĩritũ mũno. Ĩtagwo Zambarau. Noyo ngoikoni. Asa. How do you wega? Ndiakwĩra. No ĩtagwo Zambarau. Yes. Nĩ wathomete mũndũ. Ndahanĩte ta ndathiaga cukuru nĩ ndacokaga thaa 8. Atikĩrĩ mbara. We nĩwe wathiaga kĩrĩ kĩnyũmba-inĩ kĩnatharĩ-inĩ kũrũa. Wathiaga kũrũa na imwana. Ona arĩ mũndũ warutĩte karwĩmbo ka Kinatharĩ. Ni shujaa wa Kinasari. Rose mwenyewe. Aya ni kamwana kagwĩtwo Elima. Mwarũ wa gũthera. Na nĩ gũkahũra wakahũraga. Elima kaiguire ngumo na tũtiathoma nako. Nĩ ngũkarehe gũkũ mĩtambo-inĩ. Nĩ rũgano kaiguire. Nĩ kamacang'i. Nĩ mũthemba ũyũ wa macang'i. Nĩ komende. Nĩ komende na. Nĩ komendani. Nĩ komendiani. One. Nĩ komendani. Hau rĩu wagweta thutha. Rĩu no akĩigua Rose. Twaragia ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Methusela. Na rũgano rũrũ rũkanirie nĩ ũndũ cũcũ ũyũ nĩ agĩikarĩte mĩaka mĩingĩ. Hakuhĩ gũkinyĩra Methusela. Kana kuota yake. Ona ndakinyĩte kuota. Hai. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Methusela aikarĩte mĩaka ĩrathiĩ 900 me kĩndũ. Rĩu nĩguo. Na ngakwĩra atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo 900 ndaiguaga gĩteceka. Aca gũtakĩrĩ gũtiarĩ na mathĩna ta maya. Ũhorere ngũhe rũgano. Ndige mũcene. Rĩu rĩ wewe nĩ ũiguaga okĩrĩa thĩna. Ndĩrona ingĩthia mĩaka ĩngĩ. Rĩu arĩ na mĩaka arĩ na tũgĩke mathabu. Methusela arĩ na mĩaka 600 rĩ. Arĩ ta yakwa 30. Rĩu tukiuge arĩ 50 kana 30. Nĩ percentage we kangĩkorwo akuire na mĩaka 900 rĩ. Koguo arĩ na mĩaka 600 rĩ. Arĩ mwanake. Acha. Arĩ kana arĩa meragwo na Kiswahili umri wa makamo. Mzee mmoja wa umri wa makamo alitokelezea. Alijitokelezesha. Koguo hĩndĩ ĩyo mzee mmoja wa umri wa makamo alikuwa anajulikana kama Methusela. Alikuwa na miaka ya yuma igana 600. 164. Kwenda tuongerera. Alikuwa na miaka 600.
Nekio riu tugaga nona mundu ta Sarah na Ibrahim makiheo mwana mari na miaka aheirwo Sarah aheirwo 99 hau ni njui 99 hau njui 99% riu ri hina 99 miaka iyo ni yathire nyihanyihite ugiuka nuhu nuhu nake agiikarite thi nuku ni aikarite thi no nuhu aikarire kindu miaka magana me kindu koguo miaka ino irathie nyihite ruci koguo riu iria ciana iria tukugia kana iria riu kuri handu hari tukagia ri ta riu ri ithue mundu aikarite muno mundu aheagwo miaka maximum 70 ukiritie muno nake mundu ta tocio riu ucio ndari birthday yake ari na miaka 19 ni turona that is out of place macio ti maundu ma kawaida mundu tutimenyerete kuigua ti andu ingi maikaraga miaka iyo koguo miaka ino ruci irathie nyihite irathie nyihite ni riri ni ati ni lifestyle citu koguo na kuri handu urigwa kimwana kina miaka 15 ni gikuru muno miaka 15 by the way tondu andu acio magaikaraga ihinda riu riothe tondu ni thimu yaku iretana ni ngengere he mundu urenda kuingira kai wocimanie ko atutanga ni akumurora riu ri niguo turauga miaka ino yo ithiete nyihite uguo kurari na mucemanio rari kuria kundu gwitagwo Glasgow Glasgow ni kundu gwitagwo Scotland ni kurari na mucemanio uria ucemanagio ni mabururi mothe ona Uhuru arari kuo ni undu wa kindu gwitagwo global warming nona maririera ni riacenjirie na ki riu andu maikaraga hindi iyo tondu gutiari na maundu ta macio miaka mingi giuka uguo na kimiko ni tureire kimiko na technology no rona technology nayo ni tumite maisha maitu mathie thi koguo ni kiuraigua ni hari kinya ruci ni ura imagine ego kenyihite uguo nginya mundu ari na miaka 50 ucio ni mundu mukuru muno ndiarerwo no athonge ucio ni ndari magego na ari na miaka 50 by the way riu gagikora nginya andu aria uthu metagwo scientist metagwo ate na gikuyu ni ogia njata ni ogia njata scientist acio riu makiugaga no to ria kwari na nyamu cietagwo dinosaur wacikorereire we riu no aigua ndauga etagwo chronological account history ni guthoma tuthomaga ona hindi ya Methusela ona hindi ya Nuhu tutiari ku maundu mamwe ni guthoma cietagwo ni account tondu andu acio ni matigaga mandika koguo kwari nyamu cietagwo dinosaur riu tituraga ciathire ithirite uguo koguo na andu ni mariuka handu mathire twaga kwimenyerera ni undu wa global warming koguo miaka ri wina 15 we mundu mukuru muno ni uraheo gitio muno wina miaka 50 ni ugeretie ni kurithio uguo riu nginya andu makuage tangi ngia ikaraga thiku cigana by the way thiku ici mundu arakoma akaga gukira by the way ihinda riu ni riguka no ruci ni kuri maundu ugererie ta riu ngeragia ko imagine undu rimwe ni ngeragia gwiciria urimu hanini ni uhana no ni wega gwiciragia maundu maya iragwo be a thinker na rimwe ukageria gwiciria outside the box ni nyonaga rimwe kuri hingo twaikaraga tangi thiko ciganona ukamanda thiko ciganona una manyuria ugekora no wathie unaenda biguni kwa baba koguo ni wega no anjiririe ati ona mundu amakane kuria agathi mundu makaingia makagane kuria by the way it is natural andu ingi matimakagia ni ndaiguire nawe riu ni honderauga no ni ngugicoka ona ni gukimaka kugeria gwiciria outside the box ati riu tori ndakua ri ndathie wathie ku okay mundu amakaga rimwe ni ukinyaga handu kona ni nguthie riu gutiri undu ungendigetie no tondu ugacoka ukahauka
no tondu ni ndirathie ri ndathie ngoreu nguthie kuna ngukora mundu kuhana atia nguthi kwe magwera kana kateri utarakiwa na nani thina na tikumagario tondu gukumagario ntugakumagaria mugoka muno no riu ri utarakiwa na nani niguo ngukwiraga rosi atiriri ni we ni ugeragia ku imagine 20 thaici twi 20k 2020 nilishota buno mari 2020 ni 2020 leo 2020 we ni ugeragia gwiciria 2095 ngakorwo ha we ndugakorwo guku thi ngakorwo ku ayo gakorwo githomwo ta ibuku agu we ugakorwo ri agu wathire tene no kiriganira at 2095 2095 na ndingĩririkanika riu niguo ndirauga ni ugakorwo na ngakarwimbo kakari ona ciana iria ciekuo by the way iraciarwo no ikinyie hindi yo no riu wewe ungika mathabu maku one 2095 onawe tiga gwiciria ni ugakorwo kuo ngoza ndirona magitheka aya maraya twirorera nini nawe turerana na niyo turera nini nawe ati turerana 2095 tutigakorwo gutire mundu wi guku tha ici ni anini muno aria maraciarwo we kwanja urendorera wewe over 18 we ukiritie miaka 18 ndirenda gukumakia no ndirenda gukwira atiriri 2095 tiga gukinya thete yaku tutigakorwo ku ithuothe niguo tugakorwo turi historia agu yes Rose koguo rugano ru Sara na nikio andu aria ni harehaga debate hanini ri ni kuringana na maoni makwa ri angikorwo andu hindi yo makuaga na miaka iyo ri Sara akiri na miaka 99 na kiri kairitu fio kuringana na age ya hindi yo hau ri ndetikia na koguo ario kairitu kiria kite ri nota mundu sorry to use this nota mundu takiheagwo mwana ona ari munini ri riu ni ndeciragia ndari agaikara ihinda ni atara kiama ni kugia mwana kiama ti kugia mwana na miaka 99 niguo tondu Biblia kore cia maingi hithaga nyingi tani we Jesu akihe andu irio migate andu 5,000 ithuĩ tũroraga kĩama gĩa kũhe andũ mũgate andũ 5,000 na mĩgate 5 na thamaki 2 rĩu andũ acio maragĩria atĩa angĩkorwo na gũtiakĩrĩ microphone kana kĩu ti kĩama kwarĩria andũ 5,000 ũtarĩ na microphone rĩ angĩkorwo mwarimũ angĩkorwo no Jesu tiwe ũnjĩraga nĩ kuona wonire ona ti kuona ona ndiarĩ kuona ndiũĩ ona niĩ kĩrĩa kĩnjĩraga ũguo nĩ Biblia ĩkauga atĩ gũtirĩ nĩyo rĩu tũrauga chronological account historia ĩgabangwo nĩ arĩa marĩ kuo abita nĩ matigaga mandĩka marũa icio cietagwo scrolls and scribes matabu nimo twitaga matabu matakatifu hizo nyaraka icio ciandikagwo waraka cikire nyingi itigitagwo nyaraka rekire ni popular mumaga gikuyu-ini Rosi umaga mboco-ini rimwe ni popular nyaraka nĩ marũa tondu riu ri thaici gutikire andu mandikaga maundu citikiandikagwo riu na 2095 andu magakorwo magithoma hari twari guka witu ri turahorwo mbica guka witu kiari kimundu kiraihu kiirwo na cucu ari muno ni kimundu kiarugamaga gikaheana muhahi riu hindi yo technology ndigithire Rosi by the way acio nao maraikara uguo ri technology igakorwo iri iguru ona mundu akarugamaga uguo akwarenda guthie Nyeri ri akafurai gutire ngari ni kumbuka ni ho ndururete ngai ima nikio rĩrauga magaikaraga tangi tondu wakiumbuka macini iki iciagekiria computer hangi tondu ni hangaga ri ihange we iguru ri ugecora kamundu agecora kamundu
Na no Gagutarie. Na urari na miaka 7. By the way, no kwe uko uthirite. Na gwire kana wanyama mwere. Kuaga ni haku. No igotire wanyama ati ari na miaka ta ng'ombe na miaka 7 itinguru muno. Nĩ kũria. Iyo yagĩrĩire thĩnjo. Ona nyama ndĩrũmĩkaga. Ndĩrũmĩkaga by the way. Koguo life span igũthiĩ nyihĩte ũguo kahora. Anyway rĩu ruma kũrekereria rũgano rwa Sarah arĩ kairĩtu. Na kainĩ rwa kĩgera technology nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩte atĩ ta rĩu kũrĩ kũndũ gwĩtagwo nĩ Australia kana Sweden. Ĩmwe ya mabũrũri macio rĩu matirahũthĩra thimũ. Mareka atĩa? Na matirahũthĩra kandi. Marathecwo ga chip. Kake. Nĩ kanyamũ gaka gakoragwo sim card-inĩ. Harĩa thutha. Eri. Ga chip kau. Na noko gakoragwo kandi-inĩ ya ATM. Andũ matina ndũkanome ndona na rũciũ gũtiga gũka. Nĩ ũrĩtigaga gũka mũhahe na nĩguo aragia ũcoke ũke haha ũndĩre mĩeũ. Ndũgũcoka gũka mũhahe ũkĩrĩaga mĩeũ. Rĩaga. Na nĩguo mũheirwo irio gũkũ. Nĩ kũhũna ũtahũna. Ona tiga kũhũna niwe wakweta wa teknolojia. Ona ũrĩa mĩeũ. Teknolojia rĩ. Na nĩ mĩeũ nĩ ĩgwatanagio. Rĩu kwanjia kũmĩka. Kũrĩ mũndũ ũrĩa. Ĩno nĩ technology. Technology. Nĩ ĩragĩtũmire mwana na ithe mahĩtanie. Atĩa. Makũhĩtanĩria rĩrĩ mũthuri akauma gĩcagi. Nĩ athuri atũmĩaka wetũ ingĩ. Ta 80 ũguo. Cio nĩ mũrĩagu. 80 75. Cio nĩ mũrĩagu Gathumbi. Oka kwa mũriũ rĩ. Agaikara thikũ cigana? 3. Akauga rũciũ nĩ akũroka kũinũka. Aneo mbia ciake. Haiya. Arokĩte nacio kana? Agĩũkĩte nacio. Ana nĩ mũriũ aretia. Ararutĩte. Ndagĩkorire rĩu mũriũ nĩ agĩikarire wega na tũindo. Mũriũ nĩ onete ũtheri. Na tondũ mũriũ agĩkoragwo busy hĩndĩ ciothe rĩu ndainũkaga. Arona erehe. Arona kaba erehete. Erehe agakora maikarĩte wega. Kumbe nĩ ararakara na kũu thĩinĩ. Akariga gũtũ ithuĩ twĩ gĩcagi kana twĩnakuo. Ithuĩ twĩ gĩcagi no tũikare mũtũrĩre ta ũyũ aya maikarĩte haha. Mũkaguo no kũrĩa ararĩ anorete. Mũkaguo ahana Kenyanya kĩira njoki ũrĩirwo rũĩ. No kũmeria arameria ngindi. Nĩ KGMO. Nĩ ũrĩa ekĩte. Rĩu arera mũria atĩ niĩ nengera mbeca irio bangĩte gũthiĩ tondũ nyonaga umaga gũkũ 11. Na niĩ ndingĩhota gũkĩra thaa icio. One niĩ ngome nacio nĩgetha harĩa ngokĩrĩra niĩ no kũinũ. Ciakome nacio. Aikare nacio. Aikare nacio. Ũyũ aramwĩra atĩrĩrĩ thikũ ici tũtindiraga na cash. Tũndiraga na M-Pesa. Tũndiraga na M-Pesa. Reke mũthuri arehe bunjo. Mũngĩndiru na M-Pesa kũu nĩ kũnuma. Atĩ ndũndiraga na cash. Niĩ ndagũciarire. Rĩu we aratua nĩ haro. Ũyũ aramwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũgũikĩria mbeca thimũ-inĩ. Mũthee arauga ndikwenda thimũ-inĩ. Mũthee hatirĩ haro. Nĩ ngũrengwo. Wanderire goro. No rĩu mũthee reki ngũtũmĩre. Ũranjĩra atĩ ũkũndũmĩra thimũ irengwo. Irengwo. Koguo mũteithagia andũ angĩ handũ ha ũnengere ciothe hamwe cikandeithie. Ũrenda irengwo mwena ũyũ na irengwo mwena. Ũrenda irengerwo mita-inĩ. Rĩu irengwo mwena ũyũ na irengwo mwena ũcio ũramũteithia nĩkĩ ararehe bunjo. Mũriũ ararakara. Aramwĩra atĩ nĩ ũrenda ngũtũmĩre mbeca thimũ-inĩ kana ndigũgũtũmĩra. Arona biũ nĩ gũthũkire. Arauga rũciũ ndũgagĩthiĩ wĩra tene. Nĩ ũgokĩra ũmenye ũrĩa ũkũndwarani ũrute ũne. Nake mũthee ũyũ nake karĩ warĩ we. Noko agĩtigĩtie thikũ nini aretha wa gũtigĩra kitukano. Kilumi. By the way, ndũngiuga no irumi rĩu ta icio cia gwetherera. Kĩrumi kĩnyitaga hena gĩtũmi gĩtinyitaga ũguo bua. Gĩtũ. Ndũkũruma mũndũ atĩ tondũ. Nĩ kĩaretha hihi atĩ tondũ nĩ ũmũmenete.
Mbari cia kwao na ndĩra icio rĩ nĩ ithiaga ibuatanithĩtio kitukano. Rĩu nĩkĩ aretha ha kwĩnyitĩrĩra hihi. Ũyũ nake nĩ arageria gwĩthema. Ena craving. Nĩ atumia marĩa aritũ nĩ makoragwo na craving. Craving nĩ ndũ. Craving rĩ. Ndũĩ craving. Ngakĩmenyera kũ. Craving nĩ grevi. Ngirithi. Grevi. Grevi nĩ gathubu karĩa ũthiaga harĩa. Ũgetia. Craving nĩ rĩrĩ Rose. Nĩ mũndũ arĩ mũritũ rĩ kana onawe ona ũtarĩ mũritũ rĩ. No ũkĩrĩ ũguo ũnjĩre ndĩrerirĩria ũkaigua nĩ ndĩrerirĩria kũnyua thonda ya Fanta. Ikwendaga ũkĩgwete rĩtwa tondũ matitũrĩhĩte tũmatangathe. No nĩ ũkĩrega ũkaigua nĩ ndĩrenda kũnyua thonda fulani. Rĩu ĩyo o ũguo tu ona gũtarĩ gĩtũmi. Ũgakira ũguo ukauga nĩ ndĩraigua ngĩmiss kũnyua thonda. Na nĩ thonda specific ti thonda yothe. Ĩno rĩu nĩyo ĩtagwo craving. Na rĩu mũtumia arĩ mũritũ nĩ endaga no igua ũguo ũigua gwĩtia arenda kũnungĩra ngiri. Toro. Thonda kaida ũcoka gũcokerie. Rĩu atumia thikũ atene metagia marĩaga mahiga. Rĩu atenda brown ũcio. Ati be nasikia tu kunusia 1000 imagine be nasikia kusikia harufu tu ya dhao. Na nĩ ũkũmune tondũ rĩu arenda kwambĩka ngũĩ. Akĩrĩ craving. No nĩ ngũĩ arenda mbĩke warega. Imagine be nimemiss tu kuangalia balance ya M-Pesa yako. Ndio mtoto anaitisha. Mtoto anaitisha balance ya M-Pesa be. No craving yake nĩ kwĩrirĩria tondũ atumia tene manugagira indo kũnungira ngiri. Araigua kũnu niĩ kana erauga atumia matigĩaga ihu. Mekaga atĩa? Ng'ombe nĩcio igĩaga nda. Ihu. Atumia mekaga atĩa? Atumia nĩ kũritũha. Makaritũha. Ni mzito. Mjamzito. Ni mjamzito. Rĩu ĩyo nĩyo ngũgũtaragĩria craving ũrĩa kĩhana. Na nĩyo ĩna mũthuri ũyũ. Atene maiguaga kũnungĩra no iguaga atumia atene akanungĩra shati ya mũthuri we ĩrĩa ĩranunga thithino. Oko nĩ mahiga. Icio nĩcio arenda kũnungĩra. Gatĩri karĩa kena mũthũa. Na gatĩri karĩa kena kombĩtwo nĩ mũthũa. Na katharika ĩyo rĩu nĩyo ĩtagwo craving. Rĩu nĩho ngũkwĩra mũthuri ũyũ ũrokĩte gũcerera mũriũ rĩ. Ena craving ya gũtiga kĩrumi. Kitukano. No mwanake rĩ nĩ arethema. Tondũ nĩ aramenya ũyũ rĩ nĩ ũkũrũ ũramũgia. No nĩ aramũtanga. Nĩ aramũtanga. Rĩmwe mũndũ no marĩ. Akĩrwo atĩrĩrĩ akorwo nĩ ndagũciarire. Niĩ. Rũciũ ndũgathiĩ thaa 10 cione mbwe. Ũnjeterere. Ũrute mbia ũne. Ahũrire thimũ akĩra mwanake ũmwe aroke wĩra tene. We akũroka hau. Agũcoka kũu marenda gũthiĩ kũithindũ na rĩu mũthee tondũ nĩ arakĩtia mbeca rĩ. Tarĩ ciake. Nĩ kũrĩhwo ararĩhwo kana nĩ kĩrĩko mararĩ na mũriũ. Akĩrĩ ithe. Kana nĩ gũgĩtia aragĩtia iria mũrerire. Rĩu tũtiramenya. Nake mwanake ndakĩmũrie. No ũmũrie na nĩ ũramenya nĩ kĩindo kĩu wa ndarĩ. Nĩ ndakwĩrire ũnjiare. Ti craving kĩu. Wa ndarĩ. Rĩu rũciũ nĩ rwakĩa. Akĩrwo atĩrĩrĩ ngũgwĩtĩra ngari. Thikũ ici mũndũ aretia ngari ĩkamũkora harĩa arĩ. Niĩ no tũreta tũkari tũtũ tũrahũrwo na thimũ. Tũgoka. Gakerehe hakuja. Kauba. Karerehe hakuja. Bora nĩ wageta nĩ wakahe permission. Nĩ wakahe no ahinyinya no bonyeza kidude. Rĩu nona rĩu arenda gũkorwo agĩkenia mũthuri. By the way nĩ kũrĩ Uber baridi. Ya gwĩka atĩa? Uber baridi ndũmĩoĩ. Aca. Ndũĩ nduthi. Nduthi. Nduthi
Nduthia kĩrĩo ĩtagwo Uber Baridi. Ona no yandekia. Ĩtagwo Uber Baridi. Tondũ nĩ ũrakĩhũrwo nĩ karũhuho. Nĩ Uber fridge. Nĩ Uber fridge. Uber Baridi. No nĩ ĩrakinyia mũndũ arĩa ararĩ. No ĩragũkinyia rĩu ta. Tondũ yakwa nĩ kũngiĩte mũno. No rĩmwe nĩ nyonaga tondũ nĩ ũhakaga ka makeup. Rĩmwe nĩ nyonaga makeup nĩ ũndũ wa Uber Baridi ũhũrĩtwo nĩ rũhuho. Anyway, by the way, tũcirĩ queen tũkuagwo nĩ Uber Baridi. Atĩ nginya mekĩrĩte ici-rĩ. Ici mbutu cikauma na njuĩrĩ. Ciũkaga igĩkaga ũũ. Ĩmwe gacomoka gatigwo ũkarigagwo atĩ kaitho rĩmwe rĩake rĩtekĩrĩtwo. Kũu nĩko gwĩtagwo kula fair. Nĩ tũcirĩ queen. By the way, harĩ rũgano ndĩrenda gũkũhe wa tũcirĩ queen nĩ Nĩgĩtweka. Harĩ handũ njikaraga ũguo njikarĩte ũguo ũgatũthekerera. Na nĩ hakoragwo na tũcirĩ queen mũno tũingĩ tũrahĩtũka. Nĩ thoko ĩno ya tũsausage na tũmatumbĩ tũgũthagĩrwo matumbĩ tũcirĩ queen. Anga nĩ tũrĩaga matumbĩ mũno tũcirĩ. Gũtiakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ tũreciria. Nĩ tũgũthagĩrwo mũno biacara ĩyo ya tũsausage na kĩrĩ. Nĩtuo tũraruta ka nĩtuo tũ-customer tũrĩa tũnene. Na gakoraga gĩthiũ. Kanyitaga itumbĩ ũguo karĩaga itumbĩ ũũ na gatirĩ nyama. Gatirĩ nyama. No by the way rĩ, rika rĩu rĩnini especially tũirĩtu. Tũtiendaga kũnora ta ithuĩ. Nĩtũrĩaga observate nĩtuo tũrĩaga matumbĩ na sausage. Matumbĩ na sausage mũno. Customer aingĩ makoragwo marĩ tũcirĩ queen tũrika tũtũ tũnini. Na harĩ show ĩrokire gũkũ ĩretwo The Battalion. Battalion show. Battalion show. Ĩna tũcirĩ queen. Nĩ ya tũyuthi. Nĩ ya tũcirĩ queen tũu. No nĩ tũcirĩ queen twega no nĩ tũrakĩarĩrĩria ndeto icio. Tũrageria gũtarana. Rĩu tũrareheire debate ĩyo ĩrarĩ relationship and sex. Nginya nĩ tũĩ hau. Hau nĩo na ndĩhoĩ mũno nĩwe ũranduta. Hau nani ndihamenyaga mũno. Na no igwe tuo nĩ tũĩ. Rĩu nĩ tũrakĩaragĩrĩria ndereti ĩyo nĩkĩ gĩtũmĩte tũirĩtu thikũ ici mararia nĩ wega gũkĩgĩa na boyfriend. Boyfriend wĩ nake. Nĩ wega sex before marriage. Sex before marriage. Kamwe ndĩraigua akiuga gatingĩhota gũikara gatarĩ. Na noguo gũkĩhana situation. Tondũ rĩu na mĩrĩre nĩ ya. Nako kau kangĩ kau kangĩ nĩ tũkũingĩra YouTube channel itũ ya Sky Cable TV Kenya. Karĩ kũu ndeto iria mararĩ na ndeto njega mũno. Koguo mũingĩre kũu mũcithikĩrĩrie. No na njĩra nguhĩ haha no matemo manini tũrĩ mũhaha-inĩ tondũ nĩ twakĩingĩra raini ĩyo ya cirĩ queen na sausage na kĩ. Kamwe karauga ti ta hĩndĩ ĩyo ya tene. Mwana akiugaga tene andũ nĩ mangĩetereire hanini. Tigana gweterera rĩu nona akorwo nĩ tũranĩtie nawe. Ũguo na rĩu tũkĩaria twĩ distant. Ũhĩtio ũkorwo ũkuhĩrĩirio. Nĩ Bluetooth. Mamenyanaga na Bluetooth. Rĩu ũthiaga nyũmba nĩrĩo ũmenyaga nĩkĩ gĩkĩ ũrarĩ nakĩo. Wĩkithĩtio hiki. Rĩu kamwe nĩ kũgana na noguo reality ĩkĩhana gakiugire ciana cia thikũ ici itingĩhota. Tondũ nĩ gũcenjetie nginya mĩrĩre. Andũ atene tũkwaragia ũhoro wa andũ atene nĩ maikaraga makarĩa tũboga na by the way onao mangĩrekuo thikũ ici mangĩrĩaga chips. Nĩ kwaga magaga nĩ kwaga ciagaga tie matioĩ maguta tiohĩgĩrĩrĩirio maguta matioĩ hĩndĩ ĩyo. Koguo ti atĩ nĩ matũmbũrĩ magatu. Ndani by the way nĩ nyendete kũrĩa waru. Once nĩ nyendete chips. No ndigĩcirĩaga mũno. Niĩ ndĩaga mũno. Nĩ once in a while. Ti once in a while. Wewe ũrĩaga. Wewe ũrauga akuna ni ngauga. Wewe ũrauga almost daily. Almost. Nĩcio igũtũrĩtie. Icio cinjiganĩtio. Okay, rĩu nĩguo tũrauga hĩndĩ ĩyo rĩ andũ marĩaga indo icio rĩ. Ti atĩ
nĩ marĩ na kĩndũ kĩngĩ kĩegega mangĩarĩire. Marĩaga matekwenda na makĩendaga no nacio citiagĩthũkagia mĩĩrĩ ta ũrĩa ici irathũkia mĩĩrĩ. Koguo rĩu ndĩratukania ndeto ici cia tũcirĩkui na sausage na nĩtuo tũingĩ tũrĩaga. Koguo ũrakora rĩmwe na indo iria ciana irahũthĩra thikũ ici rĩ, mĩĩrĩ yao nĩ ĩrakũra na ihenya mũno. No one mwana mũnini wa mĩaka mĩnini mũno arĩ na mwĩrĩ mũnene gwĩcirie nĩ mũndũ mũgima. No nĩ indo iria mararĩa. Koguo indo icio bado maguta macio nĩkĩ na indo nyingĩ nĩ ira affect mwĩrĩ. Koguo nĩkĩ ũrakora nĩ mararemwo gwĩtiria ndeto irĩkũ. No yo nĩ ĩyo debate reke tũtigĩre. Wagweta guo rĩu atũmathe. Reke tũtigĩre Batharion. Tũtigĩre Batharion. John gakwa kanjĩirie atĩrĩrĩ. Kajonte. Ati wanasomanga na msichana anatoshana na wewe. Oh wewe sasa. Ati hata si ni mkubwa kukuliko huyo msichana. No. Hata vile theke ngemete nako class. Hiyo tu ninasoma ni mkubwa kukuliko. No nĩ mwana mũnini. Nĩ mwana akanororoka. Toko ni ya obesity hii kakeciria ni. Ndajiririe nĩ obesity. Obesity. Rũciũ marũgano-inĩ rwaku. Rĩmwe mwahe gari kuja. Agadani nĩ ndĩmũhaye. Gari yenda ithe twarikanaga story ka karĩa ga kitanda kuja. Kitanda kuja. Kitanda rudi. Gari rĩ. Gari kuja. Uba. Nĩ amĩgugu. Mwanake akabothuria kamwe nĩkĩ we tũtarathiĩ stage. Na nĩ ndĩharĩirie akerwo ngari muthe ngari gũkũhĩgĩra haha ũrĩ. Harĩ gacũcũ sorry. Thiĩ na mbere. Harĩ gacũcũ. Hĩndĩ wari ũhoro wa kũgugu. Harĩ gacũcũ karanjĩ cũcũ nĩkĩ wagĩkũra ũguo. Onawe nĩ ũrĩkũra wĩtage mbembe hehe. Na wenda kũmenya ũrĩa ũrĩkũra ndũthiĩ ũgũngũ. Ndũthiĩ kũu gwa kũngũngũ wone nĩ ũgakũra. Ati gwa kũngũngũ. Gwa kũngũngũ. Ona waingĩra kũu kwa ngũngũ ũmenye no ũgakũra. Ona waingĩra kũu kwa ngũngũ rĩ. No nĩ ũrĩkũra wĩtage mbembe. By the way nĩ wakũra. Nina kumif. Rĩu ũtakĩrĩ magego rũci rĩ. Mbembe ũngĩmĩta atĩa? Kimu nĩ ũrĩ ũtarĩ magego ũrĩta mbembe. Nĩ kwagaga akũkira. Tanengereria hehe. Tũthiĩ kũu gwa kũngũngũ. Onawe nĩ ũrĩkũra wĩtage mbembe hehe. Na wenda kũmenya rĩu tigũkĩaria ũru. Nĩ weyagwo. Na wenda nĩ mwanake ũreragwo nĩ cũcũ. Niĩ nĩ gũthikĩrĩria thikagĩrĩria conversation ici. Nĩ ũrĩkũra by the way. Nĩ ndĩraria story cia tũcũcũ mũno na nĩ sorry tondũ nĩkĩo ndĩrauga funny. Ati nĩ ũrĩkũra wĩtage mbembe hehe. Wageria kũmĩta mbembe karema. Na rũci rĩ ndĩrenda gũtwara ihĩ nĩ imondo nanu mũno. Ti kũngungu ũthiĩ tu ngũngũ. Gathiĩ kũu ũthiaga kwa ngũngũ ĩ. Ngũngũ ũmenye nĩ ũrĩkũra wĩtage mbembe hehe. Kamũngira karekondire. Tũngĩekĩrĩra mwĩroreria akona. Rũci ihĩ nĩ nanu mũno. Nĩkĩ cieka? Tũrĩ story-inĩ ya gacũcũ rĩ. Okauga kũngũngũ. Niĩ ndathomagĩra kũndũ gwĩtagwo Nanyuki. Gũtiakĩrĩ mũmbunge wa Nanyuki. Na nĩ ũmwe wetagwo Mwangi wa Kĩũnjũ rĩ. Kũu wetagwo Karuku. Mamwĩta Karuku. Matimwĩta Kĩũnjũ rĩ. Rĩu hingo ya campaign imwana nĩ ciagĩthiaga cigĩkagĩra andũ arĩa angĩ campaign. No tondũ imwana imwe nĩ inyuĩte bangi na nĩ nanu ikeratũmia acio akũrũ. Cũcũ ũyũ ũrathura ũ?
Ithuĩ cũcũ tũrathura tondo tũrathura kondomu. Ucio ni ũrĩkũ? Nĩ imwana to imwana gũkĩnana cia gĩcagi. Iranania Ndũĩ no imwana nanu nĩ igucĩtie irananithia cũcũ. na nĩ kĩuboria rĩu cikera cũcũ ithuĩ tũrathura cũcũ ithuĩ gũkũ tũrathura kondomu. No nĩ cũcũ ndaramenya ndaramenya gũthiĩ kugĩra mbere ya andũ. we kuga atĩrĩrĩ cũcũ akũmacoke ithuĩ tũtioĩ tondomu no tũtirathura tondomu tũrathura karuku. Nacio no gũtheka iratheka. Igatheka. Nĩ nanu by the way Oi Jesu. Ei mwana nĩ nanu biũ. No rĩu maũndũ macio matikĩaga campaign by the way nĩ ĩrĩ waganu mũno. Rĩu akĩigua ciakiuga ũguo cũcũ by the way story ici tũheanaga nĩ real life story. Na ti story cia gũthondeka. But they are humorous. Na rĩmwe no ticirehaga haha exactly o ũrĩa ciugĩtwo na ũrĩa cianekwo. Rĩu imwana o ici cirakiuga cirera cũcũ ũguo rĩ. Ciambirie waganu irĩ ihe. Ihe na haha gĩcagi gwitũ nĩ ũkũĩ. Na by the way harĩ report ya kinya ũmũthĩ ndĩraigua harĩ imwana cia cina cukuru no icio inanu. Oicirera cũcũ. Waganu ũcio rĩu no rika rĩu mũndũ wothe mwaganu gũcinĩra rĩu ti gũgĩthakĩra cũcũ hakiri. Aigua cukuru ya Kaheti nĩ yahĩa. Nĩ yacinwo imwana nĩ ciacinwo na ciakĩrwo ithiĩ mũciĩ tondũ waganu ũcio noguo ũthiaga ũthiĩte. Rĩu cikĩambagia irĩ nini. Ihe ingĩ na haha gĩcagi rĩ mama wao nĩ agĩkundaga gacohi. Gabombe. Nĩ akundaga nĩ anengerana nengereria. Neo. Nĩ Nengerwo. ndĩrarĩa indo ciakwa. Na ndingĩkĩũrio nĩ mũndũ. Ndingĩũrio nĩ mũndũ. Na wakũnjũria rĩ. Ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga megethe. Ti tondũ wa gwĩkunda mũno. Tondũ wa gũkunda mũno. Rĩu rĩmwe nĩ kwerũrũka. Rĩmwe tondũ koro gagĩkoragwo karĩ kairima nĩ karĩa du. Rĩu rĩmwe nĩ aremagwo nĩ karĩ handũ kaharũrũka-inĩ rĩmwe nĩ akĩremagwo nĩ kũharũrũka. Mama ũcio koguo imwe ihe igĩrĩ cikamenya nĩ cikoraga handũ ha nĩho eteithagĩria. Rĩu imwana cikamenya na mama nĩ atũmenyerete tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩragwo tũhĩhe atĩ nĩ mangui. Rĩu ciragĩtaima mama wao rĩmwe agĩcikona cihũthie wĩra. Handũ arĩkagie cikahakũra rĩ. Citikĩmũtaime okaĩ. Matigakĩreke makinye thĩ. Magwĩka atĩa? Imwana cikuoya gĩciko. Gĩa tĩri gĩkĩ kĩnene. Cikĩahitha handũ tũmahuti-inĩ. Mama wao agĩoka ũrĩa agĩokaga nĩ ngũrĩkĩrio haha. Na ndimenyaga ũrĩa mathiaga. Nĩ nyonaga nĩ ndameho no ngĩcoka rũciũ matirĩ ho. No ngũgĩthiĩ. Rĩu mwana cirakĩoya gĩciko ciĩhithĩte. Athiĩ kũrekereria. Makagwa gĩciko-inĩ. Rĩu mũthuri ũcio nĩ aragĩcangirwo mũno tondũ ndikĩmenyaga nĩkĩ gĩtũmaga ona niĩ na ũrĩa ũngĩ. Na ũrĩa ũtagĩkaga ũguo no acio magĩthiaga. No rĩu aya mokĩte taũni na rĩrĩa andũ magĩthiaga gĩthaka-inĩ rĩ. Rĩmwe nĩ ũkoraga tũkĩrora. Ndiũ nĩkĩ no nginya ũrore nĩ mũtugo onawe tige kũndora ta ndĩrarĩ ũndũ ũtarĩ ho. So ũmũthĩ onawe wathiĩ kĩroko ndũrorire no nginya mũndũ nĩ aroraga evidence. No nginya ũhakikice. Ona gũthiĩ atĩa. Nĩguo. Handũ ũkũhota. Au ndĩrabicana nawe. Hakuna wa kupinga. Rĩu mũthuri rĩrĩa aragĩthire ararora evidence ndirĩ ho rĩ. Aramba ararĩo kuo.
koguo nĩ kwĩrĩithia nĩ ararigwo nĩgetha ndakaingĩre niĩ nĩ ndaigua nĩ ndaruta wega ndĩ nomo na nĩ ndaigua harĩ nĩ ndaruta ndũĩ kũrĩ rĩmwe mũndũ na ti ndirĩ mũmĩre na nĩ ndaigua nĩ ndaruta no rĩu ngĩthiĩ kũrora ngagĩkora hatirĩ we Rose ndũngĩmaka okorwo nĩwe ũngĩrekire atĩa akwaya gũthiĩ gwa kabuere kũhoya ũhoro ũngĩrekire atĩa niĩ ingĩkĩhahũka biũ rĩu nĩ wakĩigua imwana kũnana imwana nĩ igĩkoragwo irĩ nana no nyingĩ iria nandu gĩthemba style ĩyo rĩ ĩtarĩ ĩyo ngai professional ihe nĩ wĩciria atĩ handũ ha gũtinda nĩ atũrutithagia na rĩu tũtimwĩra tondũ nĩ tũmũhete gĩtĩo nĩ mũkũrũ na moneka nĩ tũkwĩrwo no ithuĩ tũrĩrwo tweherie rĩu tikaba tũkĩmũtaimia agĩũka rĩ tũtikareke makinye na John ndona makĩra na we Kamau nĩ hĩndĩ ikũrũkĩte na no nginya atamũrithie nĩ nanu nĩ gũtamũrithia no agĩtamũrithagia thĩ nĩwe Rose rĩ icio ciĩtagwo imwana na ihe nĩ nanu mũno citikĩra gwĩtithia gotho itingĩthiĩ na tocio icio cigĩkũraga ũkaigua cikĩra cũcũ ndeto ta icio na kaisi nĩ cianana nake cũcũ agagĩcoka tũtirathurwo rĩu cũcũ ndakũmĩgweta wega by the way hĩndĩ ya tene yarĩ kuo ndĩarĩ kuo ĩrokire yarĩ kuo cũcũ aca yarĩ kuo yagĩũkire nĩ tondũ wa mawaganu kũingĩha rĩrĩa gwatuĩkire mũrimũ wa mũkingo wamenyekire rĩ ndiũĩ gũkũ Kenya wamenyekire 1981 hĩndĩ ĩrĩa waiguaga andũ nĩ marathikwo na mĩnyore by the way na mathiko matiakuhagĩrĩrio na nĩ ya tene by the way nyamũ ya mbere yathondekirwo nĩ Mũngiriki na yathondekirwo na mara ndĩarĩ mũbira yathondekirwo na mara marĩ ma ng'ondu mara ma ng'ondu Rose nĩkĩ maũndũ mangĩ akĩrĩ gũthoma ndũigua tũkĩrwo nĩ harĩ madamu ũkaga haha ũtũthomithagia mũno wĩtagwo Grace wa Mirera Grace Mwaũra Mirera nĩ okaga mũno nĩ atũrehagĩra tabarĩra ĩyo katwaranĩrie na nĩ njiguaga akĩra andũ kaingĩ ngũthiĩ ũthome thoma knowledge ikara ũguo thoma gabuku thoma koguo rĩu ndeto ta icio aigua ngĩkũhe rĩ nĩ gũthoma tondũ nĩ ndeto cikoragwo knowledge ĩkoragwo ndũĩ kaingĩ twĩragwo Kenya ona kũngĩgĩa na thĩna wothe nduka iria ingĩ ciothe nĩ ibunjagwo ma supermarket ta ĩno ĩrĩ haha tũrigainie nĩ gũbunjwo kwa ma TV kwa irio no bookshop ndũraigue bunjĩtwo bookshop ndĩngĩbunjwo na nĩkĩ na mũthũngũ akiuga ũngĩenda kũhitha indo kũrĩ ũngĩenda kũhithĩra Mũafrika indo cihithe mabuku-inĩ by the way koguo rĩu nĩkĩo ndĩrauga nyamũ ya mbere yathondekirwo discoverirwo nĩ ũndũ na ndĩarĩ ya kũrigĩrĩria mĩrimũ yarĩ ya gũthondeka kupanga uzazi yarĩ ya method of contraception kĩndũ ta kĩu yarĩ ya gũbanga ũciari koguo yahũthĩrirwo mara nĩ mara ndũĩ mara nĩmo matũthondekagĩra mũtura it's a very thick nĩ kĩndũ thin ya koguo mũndũ wa mbere kũ-discover nyamũ ĩyo rĩ ngwĩciria nĩ ngũthiĩ kũgather more knowledge kũrehere haha no that is the truth of the matter koguo ciarĩ kuo nginya hĩndĩ ĩyo kĩrĩa cirokire rĩu nĩ hingo irakinya na ciroka ci-improve-ĩtwo rĩu na ndiakĩiguire we ũgĩtia ithano na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ cia Asarafi nĩ Sara we nĩ Mazadukayo na Mafarisayo Farisayo the Pharisees and the Sadducees mari athuri Asadukai Thedekia no rĩtwa rĩu njiguaga rĩkĩmĩkwo bani ndũngĩrĩ rĩtirĩ ndũngĩrĩtinia nĩ ũkwĩrwo nĩ warũmana Thedekia ũngĩrĩti
Lekana ndio igwa ya ngengere hurio. Na tutiaretio na tutiaretia kadi menya gore introduction. Yuma intro na ndirararika. Do introduction. Wetagwo muhahe riu muthuri ri. Ni nia ngakoragwo na piripiri nyingi. Sawa tondu. Nikio wetagwo muhahe. Wamenya maingi. Ni maimwana. Imwana nanu. Imwana ndurika. Hari imwana ndurika. Hari ihe nanu. Na ciothe no cio igikuraga kingia kurutwo mitugo wega ri. Gikuraga kiri kimundu kiuru muno. Igathinie muturire. Niguo. Riu taya maracina cukuru ni ciana cia thikũ icio ria irarerwo. Na kaunduka kauga atiriri. Kuruta mwana ri kwanjaria na nyumba. Of course. You spare the road. Spare the road. Spoil the child. Shaudi. Spoil charity. No ne munyire ona thomete atia cina imucengaga. Na mchukuru Mungu. Na mchukuru Mungu. Na niĩ njĩtagwo ng'ania wa kuma Gachocho. Nĩ Gachocho. Chocho cha chechi. Cho. No ni arimu akauma nduhingicire. Ti arimu. Ni Nĩ maguka itu nĩ rũrĩmĩ. Nĩ aguna. Lokaruta. Aguna. Nĩ agundo igua wathikire nyaga kũrĩ ũrĩa maragia. Wathiĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ nĩ Chicho ukaingĩra gũkũ Kiambu. Na ũkũrĩ ũrĩa. Ũkorwo nĩ ũguo tugaga sama wa wendo ri. Gwitũ nĩ chama. Na chama ũcio wa wendo mũthĩ uma na chama mũingĩ. Chama ũcio wa wendo. Na by the way chama wa wendo no mũratwarithia wega. Nĩ ndĩronire wĩna Archbishop. Rĩu wĩna Archbishop. Na nĩyo ũhoro wa chama. Na Archbishop nĩ aratara Archbishop. Twaria Kinyĩrĩ rĩu. Archbishop. Archbishop ũcio rĩ. Nĩ aratara na ũhoro wa chama. Nĩ araingĩra no rikeru. Nĩ aratara andũ ũhoro wa chama nginya Chumari no aracitara. Atara nginya Chumari. Rĩu Rũci mathaa maitũ nĩ ndĩrona harĩa kamarathi matigĩte. Ndĩrona tũkĩhenerio harĩa nĩ mũtongoria witũ etagwo Mwelekezi. Arauga twagĩrĩirwo gũkorwo rĩu tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie ndereti. Na niĩ ngakĩmũria bwana hatujasema kitu. Hiyo ilikuwa intro dudu. Right, tukiwa kwenye introduction ya Marathas. Ya Maradhat. Barabara kabisa. Hali ya ni muhahe. Right. Now right on time gari ikakuingiriria. Now muhahe witu ni mwisha. Ya kipindi cha mpapi. Rose. Kamwira tutingithio tarekiria andu uria kurathire wa muthuri na murio ngari ni oka asa riu nona ni marabicana niki kiratuma unjerithirie na ndihariirie akirwo muthe tiga hiki ngari gukugira haha nja akimuria ingire haha nja atia nguthurana yaku asa yakwa ri ina wira ungi ni yoirwo ni mwanake na ni athire nayo riu bi okugirwo ha thondeka kamaiki gaku ni kagũire nigetha andu makuigue. Kimu ithe ti style yake ria. The capacity of bringing of the capacity of kaumanoke by the way nikuona ndiro endo ajamberia mitambo-ini ndweke ndigathondekere o king'ang'a-ini ndui no rero no koma ni marakuiguira kunene nikwirwo ndero ni Mwelekezi nikwirwo matũmake mena kasoro mwarĩria ũrĩa njaragia rĩ ona itarĩ na the character no rĩ nikio rĩ wĩra gũkũ kwa muhahe ni kanua kauga gakwanĩrĩra eni utangĩrĩ kĩnua ndingĩrĩ haha ndũngĩrĩ muhahe-inĩ eni ya
Rĩu Rose rĩ, ngari nĩ yoka. ngari nĩ ĩno. Thĩna wĩ haha. Okay. Ngwĩrie ndĩrenda mbeca cash. Mbeca baribari. Mũthuri ũrĩa rĩ akĩona nĩ ngwĩyũmia ta mũndũrũme ona ni nĩ gwakwa mũthuri ũyũ okire. Nĩ ũrenda mbeca ngũikĩrie thimũ-inĩ kana thiĩ? Rĩu nĩ amũtangire mũno. Ndaretigĩra gũkũ. Akoria atĩ ngũrĩha na kĩ ĩno ngari ngũrĩha na kĩ? Akerwo ndagũikĩria mbeca thimũ-inĩ rĩ, ĩno na ndĩbataraga kũnengeranwo mbeca icio ũrauga cash. Nĩ ũcoke thimũ-inĩ ũmatũmĩre kĩrĩa kĩmakoniĩ. Kumbe ũyũ ũrĩ wetwo rĩ, ũyũ nĩ mamenyana mwanake ũyũ wa Uber. Wa Uber rĩ, kumbe nĩ amenya ũyũ. Hamra haya karĩ mũrĩithi. Nĩ ndegwa. Mũthuri akarora mũriũ na akarora ũyũ atĩ nĩ mamenyana. Agĩkĩingĩrio ngari. Akinya harĩa athiaga rĩ, akĩrwo rĩu rĩ mbeca ciokana. Nĩ tondũ kũrĩ igĩkwĩraga mbeca ciakinya mbeca cigana gwakinya ĩtagwo destination. Akĩrwo cioka tuge nĩ 700. Nĩ tuge nĩmo. Kaingĩ yũkaga 700. Njĩke atĩa? Ũgũtũma namba-inĩ ĩno. Wakĩmenya mũriũ waku. Nĩho njugaga ndeto ici irokire irakora andũ na matigatuĩrwo tondũ tekinoronjĩ nĩ gũtũkorete. By the way. Rĩu maũndũ nĩ mahũthĩte. Haya kũnjĩtagia. We ndũnjũĩ. Mwanake kauga nĩ ngũĩ. Nĩ tuokaga gwaku tũrĩ anini. Mũgeka atĩa tũkanyua. Gĩkombe kĩu nĩ warĩ. Okae mũthuri ũyũ nĩ kwĩgaya aregaya kana nĩ ũragaĩrwo. Atĩ niĩ natini ndanyuaga mũno nĩ brother yakwa ĩrĩa ngũrũ. Akĩrĩ wanyu. Niĩ nĩ ũramenya akauga nĩ njũĩ na wĩtagwo na. Ũrakĩmenya mbeca ũrakĩnjĩtie ciake. Mwanake akamwĩra ĩno nĩ wĩra. Ũyũ nĩ biacara na ndigũthiĩ kwĩ. Amĩire rĩhwa nĩ cai ũcio mwanyuĩte gwakwa. Kwanza we mũrũ wa nyũkwa nĩ agũithĩtie bathi. Amanirie na kũhũrĩra ũyũ thimũ. Nĩho airĩtu meragwo gũithia biũ ũrĩa ũgakũhikia rĩ. Nĩ akarĩha indo icio ciothe. Ũraga. Gĩrakinya ici wakeci. Wakeci nĩwe. Gĩrakinya ici ingĩ. Ona cioraga ũrĩa ũgakũhikia rĩ. Nĩakarengwo nĩakarengerwo mita-inĩ. Rĩu kaĩ mũthuri maragianire ũguo na ngari ene. Ĩrabindirwo ahũrĩre rĩu o mũrũwe. Mũthuri ũyũ kĩrĩa nakĩo nĩ gũtanga aratanga andũ. Ndagathiĩ atatigarĩte. Nĩ craving, tugire na craving ya gũtiga kitukano. No tugire kitukano nakĩo gĩtiĩnyitagĩrĩra. Kĩngĩkorwo. No ũgĩboci agwĩke ũndũ mũru. Kĩngĩkorwo. Gĩtirĩ na gĩtũmi. Na rĩu ũmenye onawe Rose rĩrĩa ũrarĩria kajonte kana nĩ ũrĩ kadota. Jerry. Nake Jerry nĩ arĩgĩa kairĩtu. Kanjĩte cũcũ. Gagwĩte cũcũ. Kanjĩte cũcũ. Gagwĩte cũcũ rĩ. Ĩra Jerry ndeto iria ararĩria kairĩtu kau. Mũciari nĩwe ndakĩragwo nĩ Ngai yake. Nĩguo. Na rũrĩmĩ rwa mũciari nĩ rũrĩ hinya. Mũnene mũno harĩ mwana. Tugaga matano no yũkaga thiĩte ũguo ĩgatuĩka maternal instinct. By the way tawe we mũciari mwana waku no akorwo harĩ kaũndũ koru kamũhanĩkĩra ũmenye. Nĩ ũkũigua. Nĩ ũgũ sense. Ona rĩmwe nĩ ngũthaga nĩ nyonaga ngĩgũtha kĩhĩ gĩakwa ngaigua nyinaugua nĩ aigua kaũndũ. Ciĩtagwo instincts. Maternal instincts. Nĩcio icio. Menyerera kũmeria rũrĩmĩ. Lusungu wa Chiaki na Kim. Kim we.
Nyandire na mbara nakio wahota kũrĩma no nĩ nĩhutagĩrĩria ũguo igũrũ wahota kũmeria ndaingĩra ini deep nĩ mũkũhahũka wahota kũmeria rũrĩmĩ mũhahe ũke ũgĩthirĩra hau na hatirĩ bata nĩguo ũtũmaga tuone kĩndũ na nĩguo mũhahe nĩguo ũtũmaga tuone kamũcara ui ũkĩmeria rũrĩmĩ rũcio gĩtũngũrũ gwakwa gĩtianunga gĩtingĩnunga rĩngĩ no rĩu mũndũ wa Afghanistan ũtũbuataga by the way rũcinĩ tũrenda gũcokeria andũ arĩa othe matwĩroragĩra ngatho tondũ nĩ matũhete support na njĩra nene biũ na tũkamahoya mũno tũnyihĩte tũnyihe twĩna ngobia cowboy inyihaga ũũ ĩithanagio inyihaga ũguo kana ũkaruta ngobia wendwe no urute dada matingira kanitha matarĩ na gĩtambaya rĩu niĩ no njĩkire ũũ rĩu we wĩka kana ũgeka ũũ o hanini nĩ ndeka rĩu nĩ ngatho tũramacokeria macokagĩrio nĩ andũ matũnyitĩrĩire mũno na support nĩ matwendete na ithuĩ nĩ tũmendete mũno na mbarĩ ya Sky Cable onayo no ĩgũtũnyitĩrĩire wega na gũsupport show ĩno ĩtagwo mũhahe koguo tũrakũria ũrĩ o harĩa hothe ũrĩ ndũkariganĩrwo kũingĩra mĩtambo-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Hamothia augĩte nĩ agũtwetha tũnyue gacai nĩ ũndũ wa mpapi nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ we brother nĩ ũndũ mwega twethe ũcio nĩ ũndũ mwega rĩu rũci tũkũmacokagĩria ngatho na tũmere matikagwagwe wasikuague tutiganĩtie ama kuanguka fall don't fall anguka support ya nyumba ndo ona mũtũkinyĩtie hau mũtũkinyĩtie no tũramĩbatara makĩria na we ũtarĩ ũragĩa na chance ya gũsubscribe ĩka ũguo ũingĩre gwa Sky Cable TV Kenya ubonyeze kadude gakoragwo kari kandĩkĩtwo subscribe wakahihinya rĩ gagũtuĩka black na nĩ gagũcoka kongerere D harĩa mũico kauge subscribe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gakuaga subscribe rĩu wakahihinya wakahutio nĩ gakenaga mũno gakwĩra sauti ingine kana wĩkata na karia sauti katika geria ndwe na ndindu kauga ndire kare ke njokire yo unakũrĩa nĩ bluetooth ndũkamake ndũkũrio no mũhahe no hari tuko katika ile hali ya mũhahe ngĩrire na kũu yes maingĩre kũu ma subscribe matigire nĩ gatuĩka ndi na gacenjia rangi kaira gatuĩka black nĩ kuga rĩu no ngĩkahihinya rĩngĩ rĩ nĩ kaiganĩra ũguo wageka nĩ kaiganĩru umekafanya mzuri umekafinya kakakuwa na D koguo we mũndũ blessed na we mũndũ wa bata na no tũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Facebook Facebook nakuo kũu mũndũ ti gũsubscribe subscribe-aga kũu ũngĩetha hekara na ũngĩetha page ũngĩandĩka Sky Cable TV Kenya nĩ gũkũrehera page na haha thĩ hakorwo handĩkĩtwo kara kana follow wahihinya follow rĩ utamakinika pamoja nasi wakati ndio thikũ ici by the way tũgwĩka mũhahe na gĩthweri tukauga atĩ etageria tondũ thikũ ici Sky Cable irathiĩthiĩte tũraria Gĩkũyũ Gĩthweri na Kimombo tunachanganya tondũ nikio ngwiraga mpenzi mtazamaji wa Mũhahe wa Rose na Kim kabisa zidi zidi kumakinika nasi tunapokuletea mpapi kadri mpapi unavyoendelea kusonga na kusonga hatuna budi ya kuelezea hivi kinaganaga kadri mambo ama ripoti vile zinavyotutokea yetu ni tukutangaza tunatangaza kadri zinavyochipuka mzee mmoja kule mpande wa usiende huko wacha Rose itheti Gĩthweri wanjĩra twaria tutigatangathe tondũ ũcio tiguo wĩra witũ tutigathũkie mawĩra mene
Andu ni mahinyi, andu ni maikarage. Agego tukwenda tuthukie. Andu ni maikare kwa muhari. Tutikwenda guthukia. Wewe kama unafanya kazi, kama wacha watu wa stima waongee mambo ya stima. Wacha watu wa news wasome news. Na wacha wabamba wapike. Wacha wa muhahi. Niguo. Yes, niguo tukugaga asanti, tunakushukuru sana mpenzi mtazamaji. Kipenzi kitazamaji. Tikwero netwalia uru. Kipenzi kitazamaji. Anyway, to cut the wrong story short. Rose, naona muda wetu tunaambiwa umetupa kisogo. Umeyoyoma. Na tuna budi ila kufunganya virago vyetu na tuondoke. Tuachie wengine nafasi. Nasikia tungoe nanga. Kuna kutia nanga na kung'oa nanga. Kutia nanga ni meri yokari inatia nanga niyo hago na nigetha ndigagitwarwo ni mawave ni yo hago hiyo ndio inaitwa kutia nanga. Na kung'oa nanga imesha ng'oa nanga. Watupishe tupite. Tunaomba mtupishe tupite. Merikebu yetu isha ng'oa nanga. Yes. Rose. Ambia watu kwa heri. Acha ujinga. Asante sana mtazamaji wangu wa Sky Cable TV Kenya. Tulikuwa hapa na mtu tunaita Skimse ama Mo the Torman. Ama Mo na wewe unaitwa Mohahe. By the way, tulikuwa nani demo. Tamugire ho introduce ago nigetha ugetuike Muhahe. Nawe nani ndi Muhahe kabisa. Na tunawashukuru sana kwa kututazama na venye mmetushikiria. No jarie kwa chonjo ndari na by the way ni twake na ni tondu woguo muktwirolagira noguo muthia kure mugagisubscribe. Ngai wa murathime. Nie njitagwo Low Praiser. Mimi najulikana kama Kimse. Ama Moha na huyo anaitwa Yes. Yeah. Otherwise till next time tukutane hapa na ukumbuke kuna show mingi sana ndani ya Sky Cable TV. Kuna show nyingi mpya. Logo imebadilika. Inamaanisha mambo yanabadilika. Naona mambo yakibadilika. Nabadilika kwa wema wako. Thank you. Thank you sana.